Yes, gatho cia mwanya thegi muno makiria gatho ya kuria county ya Nyandarua. Na tukiria horo cia Nyandarua ndirona mundu haha aretwa atia. Ati gicanga kia mami aroiga ndakwira guko Nyandarua ma no kumire muraika na iguru oke atuteithie. Ni tugukiugite horo igie Nyandarua na ngeci na gicanga kia mami ni ekira horo cio mukonde. Na ena mwiritu ungi nakeretwo Ankate aroiga Nyandarua kina ngovu tutire twathondekerwo barabara. Na riu kuragituika we Dr. Huku thengi muno makiria urauga ngweithiri mwina ngugeithiria wa ngeci high five chonjo sana icio nicio high five. Okay, Simon wa dagika thengi muno makiria kuma kuria gathwariga na Nyandarua nitwerwo thiri imwe wewe kama nataka bibi na yeye bibi afana toroka hata siku moja wewe ikibia gule Nyandarua anga sio ugana no Nyandarua ati urathie ko no ni njwe maundu ni maguthie makiagirite ugo makiria na otole turagethie na mbere na gukorwo tukietha muhotani thiini wa ikiro itiganite na tugethie na mbere na kumatha mutongoria wa bururi ne tugonio gacira na maundu uria maikarite maundu matigaikarite uri tondu 2022 ni turamatha uri ungi gukorwo agitwarithia na mbere wira uria ukoretwo ukirutwo ni mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta ni makiraniire maiganona uria magukorwo magithie na mbere na gukirumia kana gutwarithia na mbere project ile ikoretwo ciambiriirio ni thirikari. Tugukorwo twina Anthony Rebo ni muteti kuma kuria mwena wa Naivasha na no tuguthi na mbere na gucira na Zaki Goge igururiye maundu matiganite maria makoretwo makiyumiria megie kiuteti na koguo ri Kenya begurikani horo wigie besha ndagika itari kuraihu na nigetha ngikumenyithie tugwika atia kana tuguthi atia ugubatira guthie thiini wa thimu-ini yaku hari ha M-Pesa pay bill number wikire namba ya 771 6393 771 6393 wa county name warega kiugo pata utume ciringi 100 watuma 100 wihotanire ciringi 150 maundu ni mahuthu muno makiria we ukwihotanira kana urenda gukorwo ukihotanira 150 uriona kanya gaka tu na ugubatara guthie thiini wa thimu-ini yaku hari ha pay bill number warike 771 6393 warega kiugo pata ciringi 100 na wihotanire 150 ni kirekaria keri tugukorwo tukimuhotani witu wa keri ciringi 150 ikerekaria gatatu no tugukana wa ngeci ni kirekaria kana ni tondu tutigetie ciringi 450 mbeca iria nobe ungihotanira ni ona ingigeria atia ona ingihuthira mbeca cigana no ira wa toho motheri. Okay, uratumukira ukiri mwena uriko tuthie na mbere na gukiaraniria ni kwenda no tigugitua cira gwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene koguo reke tukiarie na ndakwira atiriri mahinda mahitukite nginya ni ngwiraga misi uraga hindi iria ngucigirirwo makombe-ini ngori ni awira uriko ngone tuhuthagira hindi tuguthie ita na nigetha hindi ya twakua itimo na ngo twatharika tukegita no riu ni tucigireire makombe iguru maundu mahana atia kiuteti urona tuthiete atia nitoigwa ria nirira ati kwina ihinda ria wihuge ria niriro kiama-ini kia Jubilee maundu meguikara atia ni kwagiriire kana maundu mareko metware o toguo ndakwira tuguthi na mbere na Zaki Goge thiini wa Dereti kana tuko twina Zaki Goge thiini wa Dereti kereka-ini riri no tuko twina Anthony Rebo kuma kuria mwena wa Naivasha nigetha nake akorwo agitumenyithia uria maundu magiikarite ndaiguria akiaria na kwira ateti magina wigereki wa miario no mbere nene hatari kuria marigu. Anthony Rebo kwerwa atia mwena wa Naivasha? Naivasha ni kwega nyambe ngeithie mwiroreri wothe wa Kameme hareri na njuge uria tugite hindi iyo ingi ihinda ni ikinyu ria andu oguo kugite mehuge na ni njui kuma riu nginya kindu ta Januari utetini ni gukorwo kwina maundu maingi muno maracenjia na magucenjia na andu moe mirugamo tofauti koguo no njiririe andu kiria kia bata muno ni kuiga thayu na watongoria no makorwo na uigiririku wa kumenya ati hena rucio na Kenya ni nene gukira mundu eika no teti matake maka uhoro wa rucio mwecimiwa na maugaga uhoro wigi umuthi rucio rwao ni okorwo megite-ini ruhau nake mundu gwitwo Wanjiku agiru guka amatawanyo-ini ameheranirie tondu Wanjiku no wina uigiririku na no wina kura na he bata tukorwo na atongoria mena murugamo
tondu atongoria iria itu aingi twi nao matiri na mirugamo marathii haria mareciria na no njuge ati kiria kirathukia bururi uyu witu kinene muno mundu gwitwo Maina ni ungumania na ni tukwendu tuigirire kabiru twiyuria atiriri atongoria aya aitu amwe marathie mirengo fulani ri niki kiratuma mathie ku ni tutige gwiciria ati ni kwenda Wanjiku mendete Wanjiku marenda mongererwo kanya kangi niguo mathie na mbere na kuhinya Wanjiku na maundu mau nimo marakorwo maganjie guturehera mathina na no njuge hatari na kindu tugaga na githungu fear of contradiction ati atongoria iria ingi twi nao Wanjiku niwe wina uigiririku uria munene muno na niwe wina kabiru karia kagiriire na ni magirwo gukorwo makianjia kuyuria ciuria nditu ati Wanjiku ni atumire atongoria ni atemekeire okorwo ni governor ni atekeire county yake agikorwo ni mubunge agikorwo ni senate agikorwo ni member of county assembly twajie kuyurania atiri andu acio to ni maheirwo kanyari niki na no wonete hype ya siasa riu ni thiete na mbere muno no ngiona maundu maria maroneka no moracoka kuona manjia gwi translate na guku thi ukanjia kuona mathie maikurukira ukona taru nginya na uria ciana citu cire behave mathukuru-ini iyo ni reflection ya uria atongoria itu makoretwo makikaniria ciugo ukakora ni ciugo cia urathoni mbere ya andu koguo ucio mwana ndangiho nginya mwarimu gitio koguo ni society ni yajitie gucenjia muno na society iracenjia based na uria ithua andu aria MS yasa uria inginyita microphone umuthi njuge utarehe na mwana munini uradora na kauga te rucio no nyenda ugatuika muteti koguo issues cia corruption okorwo ni issues citaicuraijie kuigua cia atongoria mena mundu ni akurugama haria mbere akauga no korwo ndikire na maratathire timo madehagira irio metha-ini koguo utuhuku to cio wina atongoria itu ti mwega na ngwiciria macio ni mamwe maria tugukorwo tukimurika thiini wa ikireka riri na uhoro wigi maratathi no agicokia maundu maria marakireho na Zaki we hiria turigaine urugite MCs ni twagirwo ko tukirora muno makiria muno no abunge na mate no mi ndaiguire ko maundu marathie na mbere matu maratathi kuratuika he mundu umwe wekire kigeranio 206 kana 208 akirekia 206 maundu macio magakorwo magi ciake ithie icokete na thutha harikirie 4 mbere ya thutha athiete secondary na agathi college riu maundu make macoka na thutha na ni wega tuge atiriri na ngucokerere uguo ndakwirire mbeca iria iratwarwo macinani to ni turerirwo ni ikuongererwo ri igutire mundu tarauga ni ikuongererwo ciambiriirie kwa BBI na handshake na yu ni ndiraigua kila mundu uri uraruga marauga mbeca ciongererwo na tondu twahota gukana kinya handu haria tuga one man one shilling na haria tuga one man one vote ri kuria macinani riria gugatwarwo mbeca kwi governor ri na governor ni executive nikio athuragwo tamu igiri na ndathurwo ringi ri mbeca ici ikarorwo nu cikarorwo ni MCA ni mwagicoka mwathura MCA utangihota kurora mathabu maya utangihota kumurugamirira tondu ona githomo giake ni gitingiaru haha niho ndakwirire riu Wanjiku ndimuhe mataro kuikorwo kuri andu magiriwe ni guthurwo mena githomo kinene ni MCA acio na matiagirirwo merwo degree magiriwe merwo makorwo mena masters ya kurora maundu ma Wanjiku nigetha kara tondu riu maundu maya mana affect Wanjiku directly gukira maria ma national government niki gakara fatikaria kaharia hanyu haria harahaga mai ta thukuru e haria nduma ri kuria gwitu ri karabati iyo yagirirwo ni gukorwo ikirorwo ni MCA tondu yumite thiini wa county government ndangimimenya maundu ma agriculture ne matuikire devolved aikorwo mundu ti muthomu ri akamenya ri uhoro wa mathogora ma indo iria irakurio migunda-ini itu akamenya ri uhoro wa value addition akamenya ri uhoro wa processing akamenya ri uhoro wa thoko na nio magirirwo matware miswada ya guteithiriria thiini wa maundu maya ucoke urore to mbeca maheo ni maritumagwo makarore kuria kungi uria kurekwo ini niona magithie gwika benchmarking hemu ungi wa na haha kianda waugire ni benchmarking ndikano uririkane tukiurania haha atiriri mathie kurora mariri kuguria maki kuguo uyu athire toro kana maundu make ndanathie kurorera Wanjiku
kiria Wanjiku arenda uguo kugikorwo kuri andu magiriwe ni kurorwo muno ni acio na riu ri githomo giki ri kina bata tondu riri twatwara ciana igathome twacoka twera o ciana icio twatwara igathome ati githomo gitire na bata no ugie mbeca utari na githomo no nyende andu mathome ibuku ria muthuri ugwitwo Njenga wa Karume augaga korwo ni athire thukuru tondu ndagithire na ni etikirire ndathire angiari na maundu mega gukira maria ari namo uguo githomo kiari limiting factor ya kuria angiakinyire no anyita no na korwo ni akinyire handu ati no atuike mutongoria wa bururi ni urakiona mutongoria wa bururi gatiba yo ika yugaga no muhaka akorwo enaki ena degree kuguo mundu ucio ni aheo limitation already uguo ri githomo ni kia bata niho twambagiriria gucapeni ciana ndirakwira tiga ni githomo andu amwe aitu kihumo tutingirugamaga mbere ya andu tungitirite nduka ciene kuria kambi tukiugaga aria mena indo na aria matari ni tondu ithui ni tweyagire uguo ri tugithomithia ciana turirikane ona atongoria aria turathura makorwo mari atongoria thomu haya na tugicoka thutha hanini reke twambe tumurike maundu macio na tukumurika horo wigie tari twari horo wigie githomo na twari horo wigie corruption ndaigua gweta muno horo wigie corruption na maundu maya hindi ria mekwario na ni tukwarije thini wa gatheti ni The Standard kana ni people daily ni twari horo wigie ona The Standard ni radio horo wigie ndeto iria kuragituika cigie mutongoria wa bururi ni gukorwo akiuga na ni ugite na ni akoretwo agicokera na kuuga horo wigie kwa gucagura mitu na Kenya makerwo maka advice wo memenyerere muno makiria na kuratuika riu nginya nao atongoria makoretwo makimucokeria twari horo wigie mundu ta Eden Ndwale agikiuria atiriri mikurano mutongoria ari horo wayo ni iriku na ararega kumigweta niki na gukoneka muno makiria ta bare ikoretwo ikierekerio mwena wa DP igemairi na maundu megie ungumania ona maratathi ma githomo toguo turaiguire mena mathina ungenda kumenya leakage ya handu mundu gwitwo kihumo ri mundu aroraga ungenda kumenya kana itangi ni riraita ritireragwo no ndu ungi ni mairikiragwo ukanjia kuona kuria spillage ri kana ungenda kumenya continuity ya kindu kana hena leakage okorwo ni ta pipe mundu ayuragia mayo ukanjia kumenya mutongoria bururi ndanagweta mundu ndaugire ati ng'ania niwe mukora no wona arikia statement iyo andu aria makoretwo makihurana na statement iyo ona ndigukimagweta ni mukimoyo tuke mundu Wanjiku agione kwiyuria atiriri niki giatuma mutongoria wa bururi auge tutiguthura mikora nake Ndwale arugama naria na uru muingi muno tondu ungitara nginyo na gatheti ici headlines although ni njugaga kaingi ni ishapaga kana ni ire ha maundu matari ho ikageria kurehe narrative kugeria go shape politics kuringana uria hihi mundu arenda tondu ngirora taru gatheti ta icio imwe ni rauga ati ru mundu ta Ndwale kwaria no ikorwo ati concern ati mutongoria tone acokeria mutongoria wa bururi mwambe uririkane kwena freedom of expression na mutongoria wa bururi ni mundu ukoretwo very just na gufuata maundu ta mau tondu angikone atongoria aria angi Africa wanaigua nginya haha neighbor mundu ageria gucokeria mutongoria wa bururi he mathina monaga no uyu ni arafuata katiba uria yagirire kwena freedom of expression ukona mundu ucio ni yaria niki kwaga gukorwo na mundu wa mwena uyu ungi akiaria gwatuika ati kwena ungumania tondu ona no tugikiguite kwi andu a mwena wa mungethaniro matwaritwo igoti-ini hihi kana magana gikorwo magicukirwo ungumania no andu aria maria muno ni Ndwale riu koguo na no ndiyuria ati kari we mungumania na tondu ni hoda kwira ukienda kumenya undu wamba gwikira ukienda kurora kana system yaku ni njega ri abomikire uko ni ta baiburo ka hena leakages riu ungiona mundu ura respond kana uracokeria mutongoria wa bururi na ndeto ta icio either ni urecuka kana hihi ni akiui na ni araigua ni urerwo koguo ni no njuge maundu mau ni mega muno mutongoria wa bururi na mbere kuga niguo Wanjiku ajie kwiyuria tukorwo na conversation ithu enyewe tuyuria atiriri atongoria atu ina uri na mundu ni agwetwo na erwa ati ndanagwetwo na ritwa no ni tuona andu ni majia gucoka ndiraiguira mundu ngi akiuga inyu tiga ikunegena ona mundu nga ndiameka ni governor wa Mumbai ona ndu ina maratathi akanduri na ki ukona ntama ageria kuga atiriri maratathi ti issue no abe utari atiriri mundu ni ingirire utongoria-ini miaka tamu igire na maratathi mau koguo already hena issues cia fraud na criminality na akoretwo beneficiary
ya maheni mau ma maratathi mau na ti ati wenda maratathi matiramini undu tondu tiwe waheagwo atari ahetwo ena maratathi mageciria na maratathi mariko kugu maratathi mena bata mothe no tondu mundu tocio agirwo ru ni ambe erwo ambe acokerie thirikari taxpayer bia iria ciothe arihitwo kahinda kau na aheo punishment ingituma yangi nao metigire koguo ngauga atiriri maundu maya turahuthia na magoti namo ni matake position na ni ndaugite haha hindi iyo ingi ati reke magoti matige kuoneka tari o thirikari marahura ati ondu mutongoria wa bururi auga niguo uranyitwo na undu munene na gugekirwo sanction like tuone atiriri issue teno ni yaumira like expedite kana ko expedite etwarwo na haraka niguo tuone atiriri hihi mundu ungi nake ureciragia uguo ri agwikwo ati na wa mwega ucirwo ta wa mundu koguo gutigakorwo ati kwina sacred cows na ningio uria uraigua ningi tariu kwi atongoria aria moi miaka iria aikarite tondu ni ni njugaga ati nikio ndi mundu wa uhoro wa security koguo ndi njui maundu ma investigation muno investigators he indo iria makorwo maki investigate na tondu twina information oko mundu ni ta governor for example akorwo ni aramenya ni ara investigatewo majagia kwi line niguo ahote ku intimidate institution ici cia agencies ici cia EACC na DCI na nikio rajia kuona already kwi amwe majitie kugiriria DCI ndagika investigations cia atongoria amwe aria maina ucuke koguo ni no njirire andu aitwa siasa the political class ni tige go take advantage ya gukorwo ati tondu ni maina platform ya kwaria na toria ndaugire agencies ici ni subordinate to the political class the political class ni tige kwajia kuraba stamp criminality na atongoria aria mena ucuke ati niguo mama support tona kwaji kukiuria kuria ni kinene muno kario hindi iria woka kunyitwo kana hindi iria waugiririo kana hindi iria urethwo ukajie kuga ati urethwo ati tondu ni urathire mwana fulani na hau no ho to kuingirira na hau no ho guka gwendaga gukira ni tondu tandu tukimirika uria maundu makoretwo magithie na mbere gukoretwo uteti ni uroneka ta uingirite bururi na njira nene muno makiria ono ko tro goro igi issues ukona ri uhoro igi twari haha tukuga corruption oyo ni undu uria unyitete mirimu no ningi watwarithio na mbere watukatire ona aria marenyitirira hari ari maraga kuma ni tondu ni aungumania iguru aroririe ni mathona 48 ni mathiru mwambia kudengeria ungumania ukoretwo wetwarithio na njira na bururi-ini ukoni wako kia wa iguru actually anjiriirie tene macira magiturite igoti-ini ti hindi marambiriirie na ngwire kaundu he undu refo ndirikania tene cifo wa itura fulani ni endaga kunyita miici aiyite handu no ndamiui riu rietire baratha riria gwegitagwo baratha ya cifo akiaria augire na we tondu ni ndirakuona uraire nguku gwa kihumo muici ni kurorire we cifo ndekuwi muici riu muici imire kiungano-ini agikate akiura koguo already gukimenyeka muici arari u riria kwerirwo ni gugwikwo lifestyle audit ni kuri andu manegenire muno nekirwo hena andu itagetete nekiregwo nginya institutions iria irwaga na maundu maya ikianjiria kwirwo inyuĩ riu mureka uu na ciaragwo from the highest level riu tutirari uhoro wa MCA na governor turari uhoro wa na gukurwo ngobio cikianjiriria kwirwo matige maundu maya matige go investigate matige ki na nikio rona hakirwo atiriri kuri andu marathie makagea na maburi makwihitha handu fulani no tegutinda ukigweta maritwa ri ona we ndi urona uria kurathie mundu wothe wina cira he mwena uria ekite ate arathie na ngwirire o kuma tene kungikorwo gwi kindu githukitie maundu thiini wa Africa na thiini wa bururi uyu ni corruption wici no huthiri muru wa mbeca na tuwitaga wici tondu ni wici tondu mundu niguo ndwale aroria arogatire maraga kuga ni by the way ni manyititwo ni tuheanage fact uria iri ni manyititwo ona utekumagweta maritwa kuri mundu uracirira bilioni 12 governor iganona ni manyititwo kwina ma MPs ni uraririkana matua maratuirwo ma mamilioni mundu arihe milioni 700 milioni 17 kuri andu nginya already methiini mohetwo na uririkane cira tari uyu wa Kimwarel
wina bilioni 63 ndwe tweritwo ni 21 na tukirwo ona ni 7 ti nyingi uguo murenda kuga because ithuĩ twi a responsible government tutingĩka maũndũ ta marĩkũ rĩu iracirirwo 63 uguo macira mekuo na judiciary tangĩtũgũithia nĩ twerirwo nĩ gũkũgĩa na magoti ma corruption na gwĩciria kiu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire report ya BBI ĩregwo tondũ nĩ ya proposaga macirwo narua maungumania na nĩ ngwĩrĩte tũrĩ o haha no mũthĩ no ngwĩrire niĩ njugaga mbeca ici iracirirwo nĩ ciamba itwarwo igoti-inĩ iria 63 billion itigakorwo ci mũhuko wa mũndũ ci igoti-inĩ icirĩrwo ci igoti-inĩ nĩgetha itigakorwo ikĩguna mũndũ tondũ mũndũ ndangĩkorwo aronjorithia mbeca cia Wanjikũ akarĩha mawakiri make akariha expenses ciake na no cio ararĩa uguo ona rĩrĩa tũkarikava tũmũtunyũkie rĩ interest yake kĩrĩ nene mũno bilioni nyingĩ gũciarĩra mbeca nyingĩ mũno koguo rĩ andũ nĩ manyitwo no mbeca itigĩrĩrwo nĩ ciacokerera Wanjikũ namba 2 Wanjikũ nawe tigana na gũthura andũ aya ũramenya nĩ maiyĩte nĩ twagĩire na kũglorify ũici mũno mũndũ ũrĩa ũiyĩte tondũ nĩ aragũrire ngari nene nĩ aragũrire ndege cigana ona nĩ arekire ithuĩ rĩu na ithuĩ tũkenda ũyũ tukiugaga ũrĩa ngũkwĩrĩte my thief my choice atĩ ũyũ nĩ mũici wakwa andũ a Kĩrĩnyaga no makũhe karũgano kau nĩ ngũririkana makiuga 2017 nĩ maugire na haha ona wacoka kaiuzi no ũgũkora maũndũ macio maugire ũyũ nĩ mũici nĩ gaitũ gwĩciarĩra rĩu rĩ mũndũ acokaga kũrĩra Kiambu Rebono wa Naivasha nĩ wega tondũ mathuranire Naikuru ithuĩ Kiambu tũgĩthurana 17 nĩ twaregire mũndũ watwakagĩra mathibitarĩ tũkĩnyita mũndũ ũngĩ tũracokire kũingata thutha mũtheri twamenya ũrĩa mũndũ ũcio ekĩte atĩa ahana na ndigagwo atĩrĩrĩ na wĩtĩkĩre andũ angĩ matikĩrĩ thoni nginya bara ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ gwakwo ndĩrĩho ĩyo na wathiĩ ground ndĩrĩho indo iria cierĩtwo nĩ igũsupplywo citirĩho no mũndũ ũyũ bado nĩ aroka kũrĩ ithuĩ oete indo citũ na ndanatũnengera kĩrĩa ima atũnengere nĩ oka kũrĩ ithuĩ na nĩ twamũhe kura Wanjikũ reke twĩrore thagio na nĩ tũgũthiĩ no tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo tondũ rĩu marakiuga rĩu ũcio nĩwe tũkwenda na nĩkĩ hiki gĩtũma ũkorwo ũgĩtua matua ta macio tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ tondũ kĩrĩ ngoro gĩtikĩhotanaga nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya maybe nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũgĩtua itua rĩhana ũna kana rĩhana ũna tũgĩthiĩ mĩeri ikenda ũguo yũkĩte nĩgetha tũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene thagio Saimo wa Strawberry Ndirangũ ũroiga wĩ kũrĩa Kinangovu Nyandarua na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Tumaini Nyandarua ũrakĩnjĩra good morning Maina ũroiga atĩa atĩ nĩ kĩama kĩrĩkĩtie wĩra wakĩo na atĩ ona president aroneka gũkorwo ena shughuli ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee tũkorwo tũgĩũka hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo nĩ tondũ twaigua nginya nĩ kũratuĩkire gũkorwo kwĩna andũ amwe gũkorwo magĩikio nja Peter Kimani wĩ kũrĩa Umoja thengio mũno makĩria na Ruse Jack mũndũ ũngĩretwo Emmy Steven Jega ũrakiuga atĩ ndeto ĩno nĩ twarithio kũrĩ andũ othe nĩ tondũ twĩna nginya andũ mahutanirio maũndũ maigie covid nĩ ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ KMSA maũndũ macio mothe koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩyo Magi wa Blessings kũrĩa mwena wa Gĩthũrai thengio mũno makĩria tũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria ngwĩraga kwara-inĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na kuga nĩ noru ti kuga ningĩ tũthiĩ tũkanore tũhiũ reke nyambe ngwĩrĩre ũhoro wĩgiĩ 150 ndagĩka 30 ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 150 ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩ happy bill ndwandĩke ndũtũme kwa 771 6393 771 6393 account nĩ mwandĩke kiugo pata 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 ũtũme ciringi 100 nawe ũgĩe na kanya ga kwĩhotanĩra 150 pay bill number 771 6393 account nĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 na nĩ ũkorwo ina mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 150 tũrathiĩ na mbere na gũtereta na Anton Rebo o ũndũ ũmwe na Zaki Ngoge igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkĩhiũhia ngwatĩro mũno makĩria thĩinĩ wa ũteti Rebo tũrĩ ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ gũkorwo akiuga kana arĩa makoretwo makiuga
ucio nwe tugathura ona korwo ni turona taru ona na kuma kuria the MCA utuke nginya tondu itikirio nyingi tokia president no kuna twigoro kirinyaga ringi matuko macio hindi agwathiaga uria gwathiaga makiuga gakane gaitu gwiciarira hihi thaa ici maundu maikarite atia na niki kiratuma wone Wanjiku akiuga uyu niwe turenda na angi magarakara muno gukoiga atiriri ona kwina maundu manene tutahingeirio thina uria twina guo ri andu aya mahotire kuhama bia cia muingi ni makoretwo mena mbeca na magatumira bia icio kuhota gucenjia narrative kana ku-induce andu anini na ku-hype andu aya angi niguo mecirie ati ni popular na makageria ku water down corruption ati ucio ti undu munene na no nyende kwira mundu ucio kana njurie mundu ucio rauga ati o ni muici witu o benefita kana ki hau tondu cingĩkorwo arakĩiaga teithia we mwenyewe nawe ndũra benefit na hihi kĩrĩa wareherwo nĩ matano rĩ umenye bara thibitarĩ atĩ na no ũgũcoka ũke wĩtie harambĩ ũhingũre WhatsApp group nĩguo mũgĩe na mathiko kana mũhote kũhurũkia mũndũ koguo niĩ no njĩre Wanjiku thinking iyo nĩ hũtũke nĩ mahinda atĩ ũyũ nĩ mũici witũ reke tũmũ-support kana ona ng'ania nĩ araia tondũ nĩ ũkũigua andũ manjia kuga ta rĩu ũngĩnjia kũigua ũhoro wa Kameme yahũrwo wanjia kũigua andũ manjia kuga ona kwina KEMSA na ciothe ni irafuatwo taruo ngitara he mubunge wohirwo neja na kindu gitagwo kiria na ni undu wa bia tondu wa appeal no ni no njurie na kwende ara apply te he officer nigetha hote kumagara eni riu koguo ni no njurie ciuria ona ngikorwo kwina the bill of rights ici cia andu ati liberty cia mundu no muhaka aheo process angikorwo ni ambite guconvictwo na ihetia riu igoti-inĩ rĩa mbere ni no njuge ati ona mundu angikorwo ni ekirwo appeal na ni hena reason ire atumite oho appeal yo kaba mundu agaithikagiriria thiini tondu uria turageria kuonia ri mundu ucio hatire kindu mweka riu mwamuhe riu ningi mahinya na kwi andu marauga o group-inĩ iyo ati metereire bakoya giti next year macira mau mehere so what are you trying to tell us urageria gutwira atia urageria gutwira ati he group kana he thirikari igoka iga sanction kana igetikiria corruption ikorwo i the order of the day koguo ni no njira Wanjiku ati we umenye wetikira mundu corrupt wetikira mundu uraria bia cia ungumania wetikira mundu uraria recklessly tondu ru ungikaigua nginya mundu ni akinyete hau ni aramuonia mutire na handu mutiremenya na mutire atiri kindu mwiyui ati no witikire mundu tocio acoke atuike ati ni mukumwitikira oke athie na mbere thibitari dawa ni ciaga mabarabara ni maga infrastructure iria ingi ciagirire na ni hora acoka kuigua ati mamumekaga na niguo political scientist maugaga ati politicians mamuthinagia makaria bia cianyu corrupt leaders mamuthenia piu niguo mukorwo mwina appetite ya gukorwo already ma create problem mamuonia mwina thina riu macoka ningi mauka na solution riu kiria maramwikira ni kumuhe solution already nio problem no ni moka mamwira ati ni turamenya muri athini muno koguo ri ni tuguka na a model ya kumukuria kuma kuria thi na hatiri kindu kiuruta mundu economically wina thina tondu kiria eragwo hope iria preachagirwo ikoragwo i gospel truth mundu ucio aiguaga ati ungikorwo no ukanduta thina-ini o nwe guthie nake onerwo ni muici no nduraririkana atiriri mundu ucio no wagutwarire thina uriku ucio koguo riu kire ningira Wanjiku ni atiriri adapt model jeru ya kufagia atongoria othe makoretwo utongoria-ini angikorwo hena ucuke muguthe miaka eno 5 nja angigakorwo ni agagikorwo ati ndari ni arekereirio ri no gake no kimuiciria hindi iyo ingi koguo njuge atiriri reke ni tutige kwanjia glorify kana kuonania ati riu standard ya guthurwo Kenya no muhaka korwo i corrupt ati niguo andu makuhiukie no menya ni bia ciao uratumira tondu ona ngitara bia ici tuhura biacara ni ndi muhuri wa biacara no ngituika ati ni ugukorwo na bia iria andu amwe mena cio uraina mundu araneana bia
igaitĩka ta njũgũ no ndigwo ka ithuĩ tũthũkũmagĩra mwena ũrĩkũ tondũ mbia icio nĩ mbia ũkona nĩ mbia na no cianyu koguo rĩ nĩ tũtige gũkuo wana nĩ tũtige gũthakĩrwo because hau hĩndĩ mũndũ akũreducĩte agagũkũrũkia agakuonia we hatirĩ ũndũ ũĩ ũngĩtara atĩ nĩ ũroka ũkerwo atĩ ng'ania eno cuke ng'ania no nawe ũgaikara kũu ukauga nĩ urie kwenda ũcio mũru na tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ tũmũrĩke nginya rũhonge rwa ũcirithania Zack nĩ tondũ thaa ici rĩu maũndũ tugaga ũhoro wĩgiĩ honge irutithania wĩra no o rũhonge nĩ rwĩyathĩte na ta rĩu warora macira mangĩ matũrĩte igoti-inĩ tũrĩ ho rũgĩrwo teach mũndũ macio marĩ igoti-inĩ ona kũratuĩkaga magathira next year anga 2022 ngari anga 2023 na ũkona ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ kura na tũtikũndũtie tũragweta hau no wega ũkona ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa kura ũndũ ũcio ũrateng'erio igoti-inĩ na kũratuĩka IBC nĩ thiĩ na mbere kwa hĩndĩ rĩngĩ rĩa wiki ĩmwe okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ acirithania magĩtuĩte JSC ehitirie acirithania mũtongoria bũrũri angire kũhĩtithia kandu kau nĩ karoyo na ihenya mũno makĩria gathirĩra ũkaigua ta rĩu atigane harĩa watho ũcio ũrakĩrutirwo kwamba kũrũgamia itua rĩu thutha wa thikũ anga 14 mararĩ mehĩtirio kĩa hinya mũtongoria wa bũrũri akorwo nĩ ekũrega no ũkarigwo atĩ nĩkĩ kĩratũma macira maya megucio ũguo kwaria ũhoro wamo kũgĩkorwo kwĩ handũ tũranagĩrwo na judiciary nĩ hakinya rĩu nĩ macira maya ma corruption tondũ na ndanaheana example atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũrokaga igoti-inĩ agĩkinya hwaĩ-inĩ ena kũtonda ta ithano cia maũndũ ngũrani ũyũ tigwo toguo rĩu ũraria ũhoro wa IBC na maũndũ marĩa mangĩ ona ithurano cianarũgamio bũrũri wa Kenya atĩ tondũ kura cirarehirwo na pick-up ndune na irarĩ ciũke na njirũ gĩthurano gĩkaharaganio tũkahũthĩra mbeca nyingĩ gũcokera gĩthurano gĩtoima gĩcokerwo na maũndũ mangĩ ta macio na rĩu gwakinyĩra atĩrĩ rĩu aya nĩ marenda kũhana ta maracira nĩ ngũririkana Chief Justice na ndĩmũhete gĩtĩo mũno akiuga atĩrĩrĩ andũ aya majaji maya manyitwo matiragĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na njĩra ya mũthemba ũcio na makorwo na mbeca matangĩhota gũtarĩria imwe i dollar na iria ingĩ ci Kenya shillings na nĩ ũkũririkana tũkĩnina noti ya ngiri nĩgetha tũgerie kũhũrana na ungumania nginya wa Al-Shabaab na ISIS na maũndũ ta macio andũ makanegena tondũ nĩ marenda kwĩhitha kũrĩa hau ona nĩ harĩa twanyitire bahati gũtiagĩire na kũtonda otherwise korwo kũtonda iria ciothe irũmagĩrĩrwo ciheanagwo nĩ magoti nĩ irũmagĩrĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩgagĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ magoti ndakaragia nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ nĩ acira high court ũhoro wa ungumania mĩaka 9 acoka athiĩ court of appeal acira mĩaka 7 no thiĩ ũrore record nĩguo gũthiaga acira mĩaka 7 acoka athiĩ Supreme Court acira mĩaka 3 kana mĩaka 4 ũguo rĩ mĩaka 24 arahũthĩra mbeca ici aiyĩte nĩ kũĩyo nĩ aiyĩte na nĩ ũndũ wĩho no acira nĩ ũndũ wa due process mĩaka 24 ona korwo no gũkĩohwo rĩ justice ĩyo ĩha njiguaga mawakiri makiuga no mũhaka kuoneke nĩ kũrekwo kĩhoto nĩgetha kĩhoto kĩmenyeke nĩ kĩrekwo gwĩkwo kĩhoto na kuoneke nĩ kũrekwo kĩhoto we warora magoti rĩ gũtakĩrĩ kĩhoto kĩrekwo ũhoro wa ungumania gũtirĩ kĩhoto kĩrekwo tondũ rĩrĩ maũndũ matangĩũka media-inĩ ta rĩu gĩkuũ gĩkĩ kĩronekire kĩa mũirĩtu tiga media mũraririe mũirĩtu ũcio ndangĩkona justice rĩu ndĩronire kũrĩa UK nĩ kũhothetwo mirioni 1 ya gũthomithia mwana wake ũrĩa atigĩte kana ka rũkenge no anyita tiga rĩu nĩ media ĩteithirie rĩ na nĩkĩo ngwĩra for the state yarehirwo nĩgetha ĩgaciragĩrĩra Wanjikũ na ĩkamũhingũra maitho kũrĩa Wanjikũ we mwenyewe ahenetio nĩ the first the second and the third state makamũhenia makamũkũmba mũhu maitho rĩu ndarona ndarahota kũguũkĩrwo akahana ta arona kibii nĩgetha age kũmenya atĩ ungumania ndũrarũo naguo na nĩ ndakwĩrire ũhoro wa sign graph ĩthiaga hwaĩ-inĩ Friday tũkaigua mũndũ nĩ anyitwo tũgoka haha igũrũ Monday mũndũ nĩ aheo bail tũgacoka thĩ ningĩ tũkona gũtirĩ wĩra tũraruta gwacirwo high court mũndũ athiĩ court of appeal ningĩ maũndũ makarũgamio agacire nja aheanĩte mbeca cia kũrũgamia macira na nĩkĩo aiguire mũndũ ũngĩ auga atĩrĩrĩ tene ũragĩbatara wakiri wake angĩkorwo jaji mũcirithania no ũmũgũre nĩkĩ kĩratũma jaji ndarenda gũtarĩria mbeca iria korwo nacio
na rĩngĩ nginya investigating officer nĩ aramenya mbeca ici iraheanĩtwo nĩ ũndũ wa cira ũyũ na cira ũyũ no nĩ marendwo ma protect wao nigetha matuĩke o nĩ a Kenya me ngathĩ ya igũrũ gũkĩra a Kenya arĩa marate mbeca mũkenya ũyũ wĩgwĩtwo Wanjikũ ũrĩa ũraiywo mbeca rĩ we agacirĩrĩrwo nũ haya chapter 6 nĩ yaregire kũhĩtũkio watho wa kũrũmĩrĩrwo tondũ kwagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ angorwo nĩ agwetwo na kashfa ndagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩ kana public office wagĩrĩirwo kũ-declare unfit to hold public office na tukibire korode toyo nao mundu uri rĩngĩ ũkoretwo akĩakiuzo no akorwo akiuga atĩrĩrĩ ni fit yako yana atia tondũ twari hugire Rotich ni herire gĩtĩ-inĩ na akorocira ake bado ona ndũrĩ hakuhĩ gũthira twari horo iye Waititũ ni herire gĩtĩ-inĩ araugire nĩ aroga 2022 tondũ atakĩra nyitikana mahĩtia twari horo iye Sonko ndara nyitikana na mahĩtia ona hĩndĩ ĩno yothe koguo gũtirĩ ndare ratuĩka nĩ kweri mũndũ nĩ aiyĩte tondũ no nginya hau harekererio na rĩu gũkoneka nginya tondũ ũrĩa marakuruhanio na maũndũ maya tamara herithio oro nao nĩ tondũ igoti nĩ rĩrakorwo rĩkĩndileithia macira maya kĩhumo no njuge he bata ũngĩkorwo thirikari na Kenya they are serious na kũdeal na corruption already no amenya corruption ona yagĩrĩirwo kũ-declare ta national disaster tondũ no ta kĩng'ũki gĩkĩ kĩrokire tondũ kĩng'ũki no nĩ kĩrokire kĩra pandemic it is a security challenge corruption by itself ikoragwo human security challenge na njuge atĩrĩrĩ he bata ĩdikire ũguo na ĩgĩdikire ũguo atĩa yadikire ũguo nĩguo kũheo mbia magoti gũkorwo atĩrĩrĩ he igoti kuma rũcinĩ nginya tarĩu ũguo twĩna environment court ũguo twĩna labor court ũguo twĩna family division gukorwo kwĩna corruption case handling division ati judge ucio atiri wĩra ũngĩarutaga ati okĩra rũcinĩ no gũthikĩrĩria macira tukorwo ati twĩna lower court na high court na nginya court of appeal gukorwo kĩ andũ arĩa maradiri na macira marĩkũ ndauga ũguo nĩkĩ nĩguo tutige kuga atĩrĩrĩ tondũ Akenya nĩ aingĩ na magoti maya maitũ diaries ciao nĩ nyingĩ ati ũguo mageragia kuga atĩ corruption case ati nĩ kũnina ati the maximum yagĩrĩirwo nĩ kũnina nĩ 6 months tondũ wĩra wĩho na ũgĩtara principles cia evidence collection na ũrĩa evidence ĩthiaga nginya gatuĩka atĩ nĩ gũ-convict mũndũ ũgĩtara cira nĩ gũikara mũno wambe ũtare ona some of the witnesses arĩa makorwo me key hau noho ũtũngana ũkaigua witness fulani nĩ agire koguo na ũira ĩkoragwo is beyond reasonable doubt koguo kũngĩkorwo atĩ mũndũ nĩ ahota either gũ-convince witness age kana akagũrwo ona mbia ici cia corruption kana aka disappear tondũ twanakĩigua moma na disappear tampering ya evidence na witness nĩ tuonete the accused makĩhũrana nayo koguo niĩ no njuge atĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩ kwenda kũhũrana na ungumania one ĩrutwe national disaster tondũ is a human security challenge tondũ mbia iria ciratũmĩka nĩcio ciraga mathibitarĩ-inĩ infrastructure-inĩ na no irehe ngũĩ unatarĩke thirikari ya president ĩgũmĩirwo mũno nĩ bara ya kũhũrana na ungumania tondũ we nĩ andikĩrĩire na akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa agũkorwo agĩkĩra nake gũtirĩ mũndũ wĩyĩte ciringi ya mũingĩ agathiĩ atarĩ mũherithia nake ngwĩre atĩrĩrĩ o katiba ĩno president ena mahinya atarĩ namo tutingĩ blame president tondũ no mũthĩ ũyũ nĩ ũrona aruta executive order rũciũ mũndũ ũngĩ Zack no arũgame haha rũciũ athiĩ igoti-inĩ na ũhoro ũcio wothe president arageragia kuga ũrĩkĩre hau koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ katiba ĩno yo nyenewe nĩ eheretie mahinya maingĩ mũno kuma kwĩ executive kana president na ona even countries ta the US developed worlds na kũrĩa kũngĩ mahinya mau the president nĩ akorwo na executive power atĩ no uge ũndũ mũna ũgacoka ũkorwo na independence ya institution ũgakorwo okorwo nĩ ta institution ta ĩno ya magoti onao tondũ me thirikari-inĩ ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka na igoti rĩu tucio ũhoro wa president kĩrĩa mangĩka nĩ gwĩtia budgetary allocation igoti rĩu rĩthondekwo na rĩfinancewo na kwandĩkwo majaji ma kũhotana gwĩka atĩa na jaji arĩa magũtwarwo kuma korwo nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku na mũno mũno andũ maikarangĩte
wira-ini uyu ikona riu ati mundu ucio ni akoretwo athiete na system akamenya uria guthiaga na ngiuga uguo ri iyo no iria ingihota gutuma ithuĩ tuhote kuhurana na ki tondu no aigua angikorwo mundu ni munyite over a period of time ona yo gituika ati ni gikiko umuthi kia ungumania na wi muira ugacoka gwitwo thutha wa miaka 6 uheane wira wira ucio uri ukaheana igoti-ini nduri na memory ya kuririkana ati exactly uria gwekire atia koguo ri igukorwo iri o modality itari okupas conveyor belt ya kugeria gukinyia ndeto igithire na mundu ucio eventually akarekererio koguo nie no njugi ati ingikorwo thirikari is serious all arms of government be it legislature judiciary na executive manyitane makona multi agency maugi atiriri focus itu ni kwamba kuhurana na ungumania na wakeri angikorwo they are also serious EACC angikorwo he andu manyititwo na ungumania na maigoti-ini merwo ngikoni maroka kurugama mambe makirio ni igoti no ti ati twirage ati mundu ena igoti-ini ni ndo corruption na ne acoka kwi Wanjiku aheo tamu ingi niguo ahote kuhuranira position yake niguo ndakana tuike convicted. Okay. Na tukamreka riu tuhiuga kidogo na nigetha tucenjie tukihoro wigie maundu maria turatanya gukorwo tukimona kiama-ini kia Jubilee wa mweri umwe ukite toro muthia wa mweri uyu gucenirio kuranirirwo makinya maria makorwo magikinyukio tuju ni akorwo agikianirira na ukiuga ati na munini wa president no akorwo ni akorwo akieherio ta munini wa kiama kia Jubilee ndeto yo uramemukira na njira hana atia na ni maundu ta mariko ringi magukorwo makiarahuka actually ri ngwirire tondu kiama kinene na koguo mundu uri utararumirira uria kiama kirenda tondu gwathirwo handshake ni munini wa kiama ini kakwi munene othe ni mainuke mainuka ri gwikirwo andu mena policy iria irarumanira na uria kiama kirenda o kiama ni kiri muongozo wathie kwa DP ni ugukora niguo wathie kwa Ford ya Siri kana Ford Kenya kana aria angi maturaga ni ugukora niguo o kiama ni kiri muongozo ni mari na manifesto iria menda kuhingia aikorwo mundu ni eherire eherania na manifesto no na giaragio uguo ri ona munene wa bururi ri ni erega kwira munini wake aikorwo ndurenda uguo ndireka thirikari-ini ri the honorable thing gwikari ni kweherera thirikari ugitwarithie maundu macio urenda gutwarithia winja wake wa thirikari uguo Jubilee ina right na to Jubilee ka kiama giothe kina right ya kuingata andu aria matararumirira maundu maria maiguithaniirie me blueprint yao ya kurutira Wanjiku wira uguo ni meherie na hau niho riu strategy iria mangigia nayo ni riri githe tutiakigia na kuingata mundu thiini wa kiama riu no tuthie bunge tuhuthire numbers nigetha motion iria yorire ya impeachment ri yuke na tukaneciria ati we president ndagia impeachro ndina makware na jameyo na koro hihi handshake ndiageire ho gukorwo mwena uyu ungi na watengera kwira ira ungiakorire kwina impeachment motion na ndui na kuria ngiarorire twanyitana uguo ri aya mena right ni maheo right yao ya kuingata andu aria maraingata na ku welcome andu aria mara welcome andu aria mena chemistry imwe andu aria maratwarana kuringana na mionere yao ya maundu tondu kiama kina nekio matwarane agoro ni coalition iyo marenda ya ODM na coalition iria ingi ona menda kuoya oka ni ngwirire o haha tukirora magatheti ona andu amwe oka ri ni ndirona makiheo uhoro mwena uria ungi koguo wahota gukora ningi ni marugire mathie ki mwena uria ungi mani aguku thiini wa bunge mahutio ni kugia gathina munene na tukona maundu manene muno merio mingi na miruru igithie na mbere ri uhoro igikiama mundu ta DP agikihutio za nduka expect me ario ithie the tondu tu season ya siasa na ni ugwetirio uguo season iria turiri riu ni ya siasa riu angorwo kwi mathano mararutwo ni marutwo kuria ciama-ini angorwo kwi andu marahurwo karamu riu turamu ni tuke twina rangi muingi tutarathira narua andu maikio nja guikio nigetha riri tuguukirwo ni kuria turorete nigetha Wanjiku agie na clear choices integrity versus kwaga integrity nigetha gukorwo uria utari na uigiririki aikio nja kuringana na uria Wanjiku ekwenda na ke uria wina uigiririki ri riu ni aheo chance ya guthondekera Wanjiku bururi uyu tondu bururi uyu ri nduguthondekwo na njira ya kuguthukia mundu angikorwo ni arathukia agenda iria irateithia Wanjiku ri
ndirona agirire ni gukorwo agithurwo thiini wa bururi uyu maina ngisupport zakire he hindi ya kahira ya itharu na kahindi meruka ihinda ya siasa ni nginyu na twi siasa-ini reke tujue atige gutuika ni pressure araheana kana ku excite kana ku hip emotions in developed democracies kana kuria kungi guothe ona ciama iria watho wa ciama ugite very clearly ungikorwo ndurafuatana na ni utangathite wa kiama kingi no kauga kiama kiu nikio no nyende kuona Jubilee iki expel members acio the marauga ni acia maingi then tuona ria guguthie because what is the worst could happen itheti andu maheo niguo tuonania ati twine we have internal democracy agikona andu igana ri matikioja tugiti ithiru batia heo time ya guthi gweka campaign na ithi no matio time ya gweka atia the most dangerous thing egekika na ndoya akiria tondu meho ni mareciria ati they have the numbers iyo no imahure kwenda ite ciao cia 2022 100% tondu ngikiaga platform tondu kiria kiratuma wone tha ici mena kiria ni ati the risk area i hau taruo muthi uyu members acio magi expero ciama-ini tiga hi magithire magoti-ini na hi magoti makima support magi expero no menye ciama ciina hinya niguo mundu ucio ni heragite-ini nginya kia bunge niguo mundu ucio ni erwa thie by election koguo na kadi iria na ni njuga ona mutongoria wa bururi ni akona kadi ingi ni atigire erwo na advise wo ni former CJ ati parliament ino dissolve ni emetha-ini yake ageciria me dissolve January ri crisis ire ngikorwo kweno Kenya na choke o immediately issues ici cia kiama ki expert tutue ta munini wa mutongoria wa bururi ri ni herera gutigia gukorwo deputy president ni ru ni kwarehe githigithanio kana githagathaga ya gisiasa utari na platform ati ni uheto security ri ati ni urakayo coverage ri na mumacira na mumaikarite uguo ri ndukuona andu acio no makona thina muingi muno koguo ni matige gutik na nikioigwa mutongoria wa bururi akiuga usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka we aliona kadi ciake koguo njuge reke tukorwo na itio na angikorwo mundu gwitwo Tuju ena enough reason kuringana na katiba uria yugite ya Parties Act ati andu acio hena grounds cingituma makorwo ni mareherio reke ni tutige kuona tondu andu acio maroka makamurumira ku na njuge hena double speak na mundu wajiko ni agirwo ni kwiyuria ciuria nyingi na hawa double speak no tukuikiria twambe tuikirie tucoke naho na nigetha tukorwo tugikiurania ringi we ni ngomba gucokeria maundu reka igire ithatu nigetha tukorwo tukauga ha double speak nigetha double speak nigetha tukorwo tugikiuria ni haha uyu aria na miena iri kuringana na uguo urakiuga tugithii na mbere turamureka uhoro wigie makinya maria matanyitwo gukorwo magitacukio ni kiama kia Jubilee toria kuranirirwo ni mwikirigiti wa kiama kiu Rafael Tuju muthenya wa ira hindi arakurirwo agikiaria uhoro wigie ati muthia wa mweri uyu ni magukorwo magikia nja andu aria makoretwo magithie mugaru na mawatho ma kiama kiu riu tugucokereria na haha utuika ati gukiri mundu urariganirwo na ihenya kuri mundu urario nigero cia kario unge nuyu na ringi ena kihoto gukorwo agika uguo gicokereria ndira kurehera 150 na njira ya gutengera thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ukorwo ugikira namba ya 7716393 akautire marega kiugo pata utumaigana rimwe ni ukwihotanira 150 paybill number 7716393 akautire marega kiugo pata utumashirigana rimwe na ni ngukuna 150 kahinda gatari coho tugicokereria nigetha tukorwo tukiinikiriria ikereka riri ria Uteti. Now Farmhold Ventures Limited ni makurehire broti iragitwo Masinga Meadows Phase 2 ni broti ile kilomita imwe tu kuma Frafra Ramisi ya 50 by 100 na thogora wacio ni 1,100 wikia deposit ya 50 icugio kayo kanya ka mieri 6 ukorwo kirikia kuriha kwina discount ni andu aria marariha cash na aria maragura mege kudi ni kundu kuirigire kwina mai na thitima na guthi kuona broti ici no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwambire thaa 2 cia rucini nginya transport ni makurugamirire na gya kuria wi murugamirire wa vicio cio kuria Ruiru Town ni Doctors Plaza second floor
opposite Cooperative Bank na no mahore thimu kwetokera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. And Farmhold Ventures Limited guiding you to own kiandiria na nigetha goro kigira shaba otwikio nawe uyu mwe wari amagaite bururi tuikeria tugicokereria tukorwo tugitiri handeleti Kameme TV. Njitagwa Susan